98.9 FM Agatho jitagwo Joy wa Macharia. Oh yes, kama kawaida kama dawa jabadi tomakire jitagwo Joy Mwanya thira. How are you doing? Kama kawaida kama dawa. Atere dada kuweka introduction wewe ni Joy wa Macharia. Sawa. Ani ni Joy Mwanya thira. Twende kazi. Na tuwera hivi kuna mwana wa Facebook na modo gwetu ekedute maya. Kana gakusagima. Ya. Yona ku. Ni ndagika hinyanya. Eno ora ni introduce. Niwe. Asa ni ndenda gutuika we. Ukeheria moko haha. Uria wikaga. Uria Jomo Kira. Kajethera investor Chris Gituge wa. Jomo dokiarie. Tabarani yako ihoria resi. Yana kibezi yako. Ni kibezi yako. We ikoria gwika. Ngeta kuleta base yako. Usiforce fanya vile utafanya. Sawa, si unausunisha utie by the way. Hakuna mtu anakushautia na ukisikia hutafanya naweza ifanya peke yangu. Si ufanye. Okay. Nije tako Joy wa Macharia. Kama kawaida kama drawa je tako Joy wa Avira. Nami weki ndo kiuru. Weki hagira niki. Kwa nini unajikihagira? Lazima ujikihere. Athirie. Kama kawaida kama drawa. Unaona nakuja. Anigetha andu metekie ni mari. Yes. Go introduce nigetha nawe Good wambiririe. one, signature tune. Tabarana kuyuria jitagwo Joy wa Macharia. Oh yes, kama kawaida kama dawa jabadi tomakiria Joy Mwanya thira. How are you doing? Uko ni uri thukia. Thukia riera. How are you doing? Munyakajo kakaitarite. Ndore kendo gya Oh, guthukia. nakunu. Karibu tena sana. Asante sana Joy wa Macharia. Omothe twena kairitu gathaka muno makiria. Nidakona. Na tondu twigira kure Facebook. Yes. Ndirenda we wambe tutware kwa Wigo. Nigetha tugukuririra ri. Niguka turkurite orori mweri. Gutire andu turarugamia mutambo. That is true. Niguthi tuthiete. We una kindu kida kana ugienda gukuo. Iwe tio urenda guthie handu. Kana andu taya moka na machine ciao haha kona mena piano, mena guitar. Ukoro ni urenda guthie handu. Ni wega ukuo na wigiririki. Kana indo ciaku ikuo na wigiririki to gukuo oro uguo ni mundu toy kuria ekumete ndui mutiuwaine. Nikendera kurehera ndeto njega muno guku gwitu kwa Inoro, ndeto ya Wigo. Wigo ni njira ya ukui, njira njega thurime na njihokeku. Ina matereba mena wigiririki. Uririkane ati wona wagithie thabari yaku na Wigo, we wita customer ni uraheo cashback. Sawa sawa. Wigo kwigwatira ni undu muhuthu murathi thimu-ini yaku haria ha Play Store ona kana thini wa kindu gwitwo App Store. Utume kana utume kindu gwitwo ritwa Wigo kuri 20425 nawe kuo na wigiririki Wigo. Let's go. Na niego tware kwa My Mobi. Nyambe ngomenyithia atĩ rĩmwe maũndũ nĩ makaukaga na rĩmwe nĩ ũkoragwo wĩna stress thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ ũthiaga thibitarĩ ugakora ona gũtirĩ gũteithĩka ũngĩteithĩka nĩ tondũ wĩna mbeca hihi nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ndĩrenda ngũhe mũbango mwega mũno makĩria mũbango wa My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, gũtirĩ referrals ũrabatara, gũtirĩ payslip ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũkĩnengerio kĩndũ gĩgwĩtwo ngombo yaku. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku tu peke yake. Nĩ ũraheo ngombo na toguo wika ya hi na hi nginyagia ya 20,000 Kenya shillings. By the way, angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira, bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari. My Mobi na kusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hi na hi ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra star 531 hash no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, wĩtio payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ na yaku ya gĩbandĩ gĩa bũrũri. Na ndakwĩra no wĩyandĩkithie ihinda rĩothe ũtukũ weekend mahinda-inĩ mothe na rũni rwaku rũgũtumwo hau no gũkanjwo kana ũkarengwo thĩinĩ wa mũcara wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Nĩ star 531 hash na ngoririkanie My Mobi quick cash bila drama uko sorted na ngoririkanie o rĩa mũico tu My Mobi kila siku inakusort star 531 hash. Ni ithaa rĩa mbere tukĩihũria nĩ tũihũrie nĩ tũrĩũra matu ngai na me makamorire tene no gũthiaga kũko nĩ morire waigua atĩa. ndaiguaga volume kau gekũraihu nĩko gwethaga. Ke juge ni kitu baya sana. Aka korora kana uri uraumire guku no guo wacoka kana Ta iro le wandikiro.
mathaa maku manana mahuthire wega ũrĩa wandĩkĩirwo Good ti horo wa afternoon. gũthuthuria mwanake ũrĩa ũngĩ Ah, ndina amba ũhotige Nĩkĩ? Kĩ? Ini uri hura. menyera kumaga mũciĩ t-shirt ĩno ũrarĩ nayo ira ulikuwa na t-shirt jana Joyce ndio Acha. umerara wapi haya twina ageni kundu guku Si mimi na wewe tunapendana. atupendani Na onea hakuna cha kufichana. atupendani onea Babe, kwa nini leo umevaa trouser zenye ulikuwa nayo jana? sababu si kwenda home Umelala wapi leo? si kwa ule mdemu mwingine Si baba. Ndakoma katondu iro rari smart. Eh. Iro niguo ndirakuri rari smart. atiriri Omuthe kindu wacenjia no sati. taithĩria magwaku Kenya na hau thiini. umia acha you know I don't understand why tugikorwo ati wira uria twandikirwo tiguo turaruta wira itu kuni ugakurorana Gordon, udari ogwira. onako ndari guira tarora video seira tera tiga ruta wira uria wandikirwo Rugama ndu moneka ni nani iki andu nilikuwa na jana sisemi kiatu. Hii kitu nilikuwa na jana hii. Wacha kukanyaga hapa. nilikuwa na jana hii Mimi sisemi hii, nasema hii. hii nilikuwa na jana hii Hii trouser ulikuwa nayo jana. si jeans unavaa siku tatu Wacha tuone ndani. mimi niko empty Ya. Katinoma. gaticokagirwo ndũngĩcokera Gordon, niwetekia dinaerania. Rora ndũngĩcokera video cia wezirudi si mimi ndio nakuangalianga kila siku. Mimi kwa nini umeniambia nimerepeat na mimi sijarepeat? nilikuwa na hii t-shirt Ami ulikuwa na hii. jeans sasa si jeans na vile mvaa siku 4-3 kwani unarudia unaoyesha na wewe ni bachelor ala Bari uhorera ni uchitire muno. Riwe no irari ku urari. ehe Wametigite ku nĩ hindi tigagwo wengi. ngari no nginya wĩbange na tũindo kame tondũ ikũrĩa ũrĩra Ni muvuto. Ndano tondu iro rari smart muno. ũmũthĩ ndirĩ Faith. Wewe arari na muvuto ira. Niguo. arathi mbwĩrĩ ĩngĩ kũu nĩ mũthuthuragia na kũu nja kũgũra kũnja nĩ mũthuthuragia Naona ndo mara ginya mashabiki marauga ni ukweli na ni ukweli na ni ukweli. Mimi nime notice hapa tu. kwani nimekataa Na mimi sijajam. unasikia kama nimekataa Hapana, ni juna ni cheat. Sasa hiyo ilikuwa imekuwa nani hii? si kwa ule dimu mwingine wa Githu Hata mimi leo siendi home. Uzima X-Rose yenye nimevaa leo. wewe unajua zako unanunuaga zimefanana ameliwe wewe kuraga nguo cihanaine Ai kĩhingũra rĩera. ũgũra nguo ihanaine kũu mũndũ angĩmenya Hii ni ndakonoti. Ikiroka haa wĩhithĩte. ikoti nilikuwa nayo wapi Ami tunako hapa. Ewe Kwa nini nyama atutoe? sisa, Si mdomo. utoe, si umesema unatoa tuangalie. si nimekosea niko empty navaa nini Katinoma. nirwanyana nayo Inoro FM, shesheni yaku we. Okay. Good afternoon, Faith. How are you doing, Faith Huria? I'm doing good. John. Kwero atia. ndukagwete ni ukaundorete mundu Ya. Hini yo. mjuaje nilikuwa nimevaa hivi jana I saw you. where TikTok. You saw him, eh? why are you stalking me do you know I'm a married man Kira. Ginya bete gaithiore throna negira video-ine. ngoragwo na inya ino tio tia kunyita kihiko giakwa wacha kushika kihiko gia Thank God jana tulifanya video ya pete. Hii pete sio ya jana. Ni mafadha bogwa. hii yandikwa Eta. yenye tulikuwa Eke kunengere ndore. kihiko giakwa kiatia nakio Eke ndore. uthahirie ndore. tahijio ni maku Ginya tinya ndike. ici ni bete ciakwa kihiko Iko ya ira. niki wamenya wiki atia Kwa nini una jam na tufight? na unajua ni wewe Kama ulie kwa nini ana jam Faith? usijaribu kuliongelesha hii boma iko na Atere Faith. iko na domestic Ara kara niki Faith. Urarakara niki tondu muraingirira maundu makwa personal kuria ndarara ri Bete ire rari nyandikira ndirari kareno. Joy kaujigite Koigite no ningi ti atiri koigaga no ndrori atiri. wa mbere we nduri mutumia wakwa Ndi waku wa mitambo-ini. wa kere nduri mami Igugutandika mwanake. wa gatatu tiwe Jeff is happy with my life Jeff tie ndaugite yo. ino na ndirajiga Tahura kiamo kiu. ino ni bagi Ndimo maku. Ndano ti guduga. Niki maru. Maru mesoraira. Karibu sana Faith. Nikani kwa mweto. yeah
muthe wa Kenya ni kuria raji. Tuko na Faith Kuria ndani ya mtambo. Karibuni tena sana thaa 4 na dakika 31 twambe twiriro ni Faith Kuria na ndio kana ne gukinyira Mike wikare hari ukwenda no megusa gucia na hau hapo sana. Karibu sana Faith. Asante. Mwa. Mwa. Kuria raida demo kenu. Tuko na Faith Kuria ndani ya mtambo. Very ready. Kwa sawa? Ngai murathimi wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩarũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Tuko na Faith Kuria ndani ya mtambo. Kaire together kavio. Good afternoon. Twenda. Andari mwende tarakari-inĩ Jakubu wamucũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha akĩrathimwo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona mũrege Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. Nakuona sana John Kahedme, nakuona tena sana Evantika Rantika. Ivrem wa Mae, karibu tena sana. Esther Duna kuona tena unasema lugha shwa. Karibu sana Rosie Jenga. John Waka Headman, karibu sana Pretty Kush na kuona tena sana. Good afternoon Smart Girl Je, tushare kujea. Modo mwadhi wa kushare umodhi na waginya igemo gweta. Tuende. Andari mwende tarakari-inĩ Jakubu wamucũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha akĩrathimwo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona mũrege Ngai wa ndathimo rĩngĩ. Miriam Mucho na kuona tena sana John Waka Headman, karibu sana. Tumeanza na Roho Mtakatifu anakiariendera yako na mnoredhini wa mutabu nasema iende tena sana. Adhini waje yana kuona tena sana moto kama pasi. Esther du good afternoon. Ariothe mashete nyabedi marore. Wendo nĩ rũgano ndariĩ ũtarũĩ ndũngĩheana na ningĩ nĩ rũgano rũraihu rũrĩ mĩnoga na ng'aragu nyita wega ũguo ngũnyitĩte ndari-inĩ tuonete manene ona ningĩ marĩ magũtua nda no Ngai ũgatũhotanĩra ũkarĩ umwe ndwatũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka tũikũrũkia na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti ũkarĩ umwe ndwatũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka tũikũrũkia na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti. Todhie bebe. Sikuona ni jamii ya sawa. Sikuona nikasirikia. Already siko happy. Ndere uguini le kata musokera karibu kaurege. Hebu kuja. Kutuole China bebe. Sawa no. Tukale tubukiza si aite. Kwani ni kesho? Ni matika kora kara.
wendo nĩ rũgano ndariĩ ũtarũĩ ndũngĩheana na ningĩ nĩ rũgano rũraihu rũrĩ mĩnoga na ng'aragu nyita wega ũguo ngũnyitĩte ndari nĩ tuonete manene ona mangĩ marĩ magũtua nda na Ngai agatũhotanĩra ũkarĩ umwe ndwatũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka twĩkũrũkia na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti ũkarĩ umwe ndwatũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka twĩkũrũkia na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti Yeye ni wendo Demwe undakaragia baby ngakwĩra thiĩ biũ ũirerie na ngakũburo TikTok Facebook Twitter na ngoro tiga nĩ Joy wa Macharia ũhoreragia ngahorera tondũ we akanyuĩrĩire tene rĩrĩa mbia ciarĩ cia Jomo ũkarĩ umwe ndwatũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka twĩkũrũkia na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti ũkarĩ umwe ndwatũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka twĩkũrũkia na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti Shomora tũthiĩ tũkarĩa tumbukiza yaciũra baby na gatumbukiza kidogo kidogo kahiti ũkarĩ umwe ndwatũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka twĩkũrũkia na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti ũkarĩ umwe ndwatũthiĩ Caina tũkarĩa tũmau twa nyoka twĩkũrũkia na gathubu gakĩũra na gatumbukiza kahiti Tomau Show back to back kareke kĩruo ndũndakũhutia maendia wanjia kũrĩra na ndamenya atĩ tũgĩtigana tweranĩire irĩko cimũrĩo wanjĩrire ngiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji ya kwanyu njũke ngũiyĩre tũgatũranie sweetie nĩnjũĩ wega ndũgũ mũnyendi ũiye taragwo na makinya nothũre ngoma na ngoro yothe ũcio ũngĩkorwo kũingĩrĩire kana gatonyerera ciari aku wĩ makona ti wega tũhikanie no atũmenie ndĩrute muoyo rĩu Igua wega Shomora nĩnjũĩ ya mũtumia wa gwitũ we hetire ndikagĩa na mũndũ ũciararaga gĩthiĩ no tungũ ondaimbĩka kagwa cia kũimbũria na no agĩkorwo thiĩte kwanyu we tondũ arĩ kanua thumu mũrũrũ ona ndamenya matũ kwĩhumbe mũrĩu cokera rĩngĩ igua nĩnjũĩ ya mũtumia wa gwitũ we hetire ndikagĩa na mũndũ ũciararaga gĩthiĩ no tungũ ondaimbĩka kagwa cia kũimbũria na no agĩkorwo thiĩte kwanyu we tondũ arĩ kanua thumu mũrũrũ ona ndamenya matũ kwĩhumbe mũrĩu ndũkĩaya nawe na thĩna wĩcokere atĩ Ngai no yathũire tondũ hĩndĩ
kumbire age kurethi nyamenyaga ona meciria-inĩ make ndariganagĩrwo nĩwe ona meciria-inĩ make ndariganagĩrwo nĩwe ndũkanawe na thĩna mĩcokere atĩ Ngai no yathũire tondũ hĩndĩ ĩrĩa kumbire age kurethi nĩamenyaga bata waku ona meciria-inĩ make ndariganagĩrwo nĩwe ngirĩrĩria kũmũhoya na nĩarĩgũtanagĩra nĩkũrĩ warĩragate ndarĩ iratũ Jomo witũ wa Nyathira aimagaraga hanini agĩkora ngĩmatarĩ na magũrũ ndũkanarĩrio nĩ thĩna wĩna Ngai rũgendo-inĩ kirĩrĩria kũmũhoya na nĩarĩgũtanagĩra Jomo witũ ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ nogakwĩmetigĩre angĩ ona korwo wĩ gĩtonga ũgakũmetigĩre othe ona korwo wĩ mũthĩni ũgakũmetigĩre othe ona korwo we wĩ mũini ũgakũmetigĩre othe ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ nogakwĩmetigĩre angĩ ona korwo wĩ gĩtonga ũgakũmetigĩre othe ona korwo we wĩ mũini ũgatĩũmetigĩre othe ona korwo wĩ gĩtonga ũgakũmetigĩre othe ona korwo we wĩ Jomo ũgakũmetigĩre othe ona korwo wĩ Gordoni ũgakũmetigĩre othe ona korwo wĩ Kĩũmani ũgakũmetigĩre angĩ Oi kemiti wageta mugambo wa mũrĩmi ĩno nĩ thĩ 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 wai twĩra Kĩmiti arauga atĩa athiĩ mũgambo wa mũrĩmi kũrĩa Mwea ana mathaa mothe agĩte mana kwambia gũgũtarĩra rĩu twende sana faida sha cheke yeah. nago Faith Huria airĩtu kega sha Kajomo Koi ekotare mato Koi ekotare mato Niamukorwo nĩ ũrĩ namo nĩ ũngĩnjiguĩte nĩ haro rĩa kũraga ta ya gĩkombe Koi mwendo wakwa mwendo wa Koi wenda thayũ kabothiĩ kwanyu nĩgetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara Motonyi wedonyi na kuona Wanyoike Mechanic kama you doing Esther na kuona tena sana Waithira wa boy Becky Steve na kuona tena sana Matata Koi ekota iguaga Koi ekota iguaga ndakwĩra icera rĩa ũtukũ nĩ rĩa tũirĩtu Ngai ũtaiganĩtie raha tũkĩikania nĩkĩ gĩkĩũthiaga gwetha ũtarĩ na kĩo Koi mwendo wakwa mwendo wa Koi wenda thayũ kabothiĩ kwanyu nĩgetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara na kuona sana Jerry Beba uko waje na kuona tena sana jira kuithiria Faith Huria you are proud of uko hapo na Dan wao tuka asante Jerry Beba Javimano ukiwa Rubis Fryoba wanjogo na warudhuri Arioki Mosubi Mikal njogo na kuona Suzani Bobi wagu wadaru Koi ekota iguaga Koi ekota iguaga ndakwĩra icera rĩa ũtukũ nĩ rĩa tũirĩtu Ngai ũtaiganĩtie raha tũkĩikania nĩkĩ gĩkĩũthiaga gwetha ũtarĩ na kĩo Koi mwendo wakwa
thayo kabothie kwanyu nigetha mwendwa nyambe ndikĩrie marakara etagwo Faith Huria kairetu kane Recho Changa na kuona sana Muritago Janu waka Headman na kuona tena sana Peter Crown na kuona tena sana Mugithi tena Topa Sami Wachapo na kuona tena sana Smart Girl Nje good afternoon David kama Wawero Waithera Waboi welcome sana Ani Wachiro Waboi Irore Taita Sirongo na kuona tena sana Vicky Fodena Sha Tajirai kana goto lanyo nagoriro domanete ciama nyingĩ na thuria ya matirĩro butu domanete ciama nyingĩ na thuria ya matirĩro kobe ũnjĩraga nĩ ũnyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩ cua nĩ ndarega kuhikira guka nĩ ndarega wewe na wewe leo Kwani una jam? Mbona anaiba kama ameniangalia? Hapana, wewe kwani una jam? Anaita guka mimi ni guka wao. We, Faith ina Faith. Ndipo mendio ile ikiriro guka. Faith ina. Aratakwa nĩ ndarega kuhikira jomo nĩ ndarega kuhikira guka nĩ ndarega kuhikia na mwana nĩ ndarega kuhikira guka nĩ ndarega kuhikia na susu twathomaga na mũirĩtu ũgwĩtwo Lucy twarĩ ndũgũ mũno baba wao rĩgĩtonga narĩ bosi mũnene wĩra-inĩ Lucy nĩ andũ riragwo ithe akĩmwĩra anyandĩke wĩra ũnjĩraga nĩ ũnyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩ cua nĩ ndarega jomo nĩ ndarega kuhikira guka nangwĩraga ũgũrĩre mbũkũ Gukarakwĩra ũmũgũrĩre mbũkũ twathomaga na mũirĩtu ũgwĩtwo Lucy twarĩ ndũgũ mũno baba wao rĩgĩtonga narĩ bosi mũnene wĩra-inĩ Lucy nĩ andũ riragwo ithe akĩmwĩra anyandĩke wĩra ũnjĩraga jomo nĩ ũnyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩ cua nĩ ndarega kuhikira guka nĩ ndarega ingĩhota nĩ ndarega Faith nĩ ndarega kuhikia na jenzi ũnjĩraga nĩ ũnyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩ cua nĩ ndarega kuhikira mũthuri mũkoromani kirago the kero Joy what is funny Joy what is funny Mũthuri mũkoro bo mire anake watũlotũmaga marũa jomo watũlotũmaga marũa niĩ ndikũĩ ona ndirenda kuona ũkandũmĩra mbica yaku mwanake nokanjĩra nĩ ũrenda wendo waku ndagũtũmĩra ndikei wa wajawe Makibi James na Timo na Bolo Johnny Demethi na Timo Star Makwandĩkĩra nĩguo magũkanie we Makwandĩkĩra nĩguo magũkanie we
Rosi Janga na kuona, Joseph Gamdu na kuona sana, Julia Modha ya Wemwega, Chomeni Studio, wacha ichomeke. Na kuona tena sana murutako Recho Jenga, good afternoon. Gukaja mwana wanga idhia Mary Melissa JJ. Wanake watu loto magambarua, nyendiko eyo na direnda kuona. Noka ndomera bisha ya kumwanake, noka jirani urenda wendo wakwa. Dago tumera dikai wa wajawe, Makifi James na Timo na Bolo, Johnny Demedio na Jimo Ayune, Sami Moraya na Kenywa wadhigira, Makwadekera nego mago kanyewe. Mwagi James na kuona tena sana, Mika na Mudhona, how are you doing? Good afternoon. Kadri Ninja here. Nehau. MC Waro Kwaro. Twada. Sha. Twada. Ida tuana takwa wanyadire, itale dudule tiotaga. Netwala ya fiole le atokanate, tondo kwalia waniye no kwa kwendana. Lirikana ni wendo watu anilie, wenda neguo watotuire kendo kimwe. Netugerie kumenyerera wendo yo, tondo neguo ngituma tunyararane. Tiotaga netwala ya fiore le tokanate, mtodo kwalia waniye no kwa kwendana. Lirikana ni wendo watu anilie, wenda neguo watotuire kendo kimwe. Netugerie kumenyerera wendo yo, mtodo neguo ngituma tunyararane. Vega kwa kenira atirega ko inogo Kuria karira. Tabitha Wamboi nimekuona, asante Tabitha Wamboi. Dage kane mogo acha Vanewe na matotiri anyina mwe, ona nige na matotiri arorera. Nekeke waiga twaithanirie, ithuere no tuturanie. Lirikana ni wendo watu anilie, wendo neguo watutuire kendo kimwe. Netugerie kumenyerera wendo yo, tondo neguo ngituma tunyararane. Goko ni kwa Inoro FM Moshio wote ginotana. Tavarane yako ihoria, tuko na faith horia. Sha. Lekenya bengu shokeria gathomuna, mtodo wairetu akwando waitangire. Nani wanake wakudia waitangire, ngumana goshi ni shokerere ngai. Lirikana ni wendo watu anilie, wendo neguo watotuire kendo kimwe. Netugerie kumenyerera wendo yo, mtondo neguo ngituma tunyararane. Haya. Timitambo inaruka inaenda wapi? Iko hapa tu. Wale motuna na kuona sana Julia Wodhanya. Asante sana murita kwa vantika rantika estadujo mwadha kerairwa. Mode gathega kwa gakenete ukena. Atira da mundu ragathukeria mundi. Asinoga goite. Doka siari na doka gafio, ige ota guturira thina. Thina nyukiragereria no ende oyo, ni ura meta jana mami wito. Doira deaga na itikinyagada, doira deaga na itikinyagada. Doira ura
ndigacoka ona niĩ ndigacoka mayausha wokera ciana ciakwa nĩ ngũithũkũmĩra ciana ciakwa nĩ ngũithũkũmĩra ciana ciakwa nĩ ngũithũkũmĩra ndĩnyitie mũthiori-inĩ gwa ithome kaba ndũre itarĩ na mũthuri kaba ndũre itarĩ na mũthuri kaba ndũre itarĩ na mũthuri nĩ amutawe ũngĩndũria muoyo nĩ amutawe ndũire ũragwo mami otandarama ngagarirwo na iboko ta bunda ngatungumania thĩ muta mũramba niĩ ndũira Misiri na ndigacoka niĩ ndũira Misiri na ndigacoka ndũkanacoke mami witũ tu anakuchapa ya what ciana ciakwa nĩ ngũithũkũmĩra ndĩnyitie mũthiori-inĩ gwĩthome kaba ndũre itarĩ na mũthuri kaba ndũre itarĩ na mũthuri nĩ amutawe ũngĩndũria muoyo nĩ amutawe ũngĩndũria muoyo ndũire ũragwo mami otandarama ngagarirwo na iboko ta bunda niĩ ndũira Misiri na ndigacoka niĩ ndũira Misiri na ndigacoka 1 2 3 kamada good tutigaia ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũmenye mũini witũ tũtigaigue atĩ okire haha ndanageithania na nona kahinda gaka ũrĩa Faith Huria kwanyu nĩkũ Faith Huria witũ nĩ Nyĩrĩ wa Nyĩrĩ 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 no kũrima mastar kumbe rĩrĩ Nyĩrĩ no tiga wapi ndulu kada ya kanuga kũu Nyĩrĩ kwĩna rĩu star kairitu kangĩ ũraigua atĩa nĩkĩo Jerry Beba aranyandĩkĩra haha kauga he's proud of you now I connect kũrĩa Nyĩrĩ itũra rĩtagwo atĩa itũra rĩtagwo Kĩria Kĩria Kieni West wewe first born kwanyu onwe last born nikita shautagero sipendi kushautia boithi mukire haha mwambia kurwa na Jomo kwani ni damu zenu wazisikizani ni line ali njuge Jomo gai ninyi ndete musene gai muthikiria agoja kwa hivyo mnajuana we Faith akatoreke we kila nwe turariria tumia kwa mitambo-ini atiriri do we have a problem kama thuru wako eko thuru waku ni agakira thuru wako swimming we atiriri mwehini atia ndamuona handu ngiuka mumako nikinjoe itioka turi acerere Faith twire Faith atutwire na nikio kwa mucerere Faith niyo gũtũhingĩrĩirie ko jam traffic akoni mnasimaidiana na Faith Huria wewe tebute mama saa regi muno no kama mabete kwa bakorogio na wajoro tigana mode personal ni megutiga kureha gwa show ini ino matakiri personal sasa si ni mambo yetu sika hivyo tu yes kiwa mjeri dole rugo kiwe tuthomera mohoro ma thaa kenda na Baba Njoro na ona rĩngĩ nĩ tũgũcokereria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo.
Matereba ngari cia matatũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ mathũrimĩtwo wagĩrĩru wao wa maitho rĩrĩ mĩtino ya barabara ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ. Nĩ mũbango ũkinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa Lions Club marĩ ngwatanĩro na rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA na abitha mũnene wa NTSA gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley John Panteleo oigĩte nĩ kĩeha kuona andũ marahinga ngirinyanio makuĩte mĩeri 9 ya mbere ya mwaka ũyũ kũrũmĩrĩra hathara ya mĩtino ya barabara kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mwandĩki witũ Robert wa Mainarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru thitĩnji-inĩ ya ngari cia ũkui wa mũingĩ cia Molo Line nĩ kuo rũhonge rwa NTSA, Baus Optical, thibitarĩ wa maitho na gĩkundi kĩa Lions Club matũnganĩte mĩto-inĩ ya kũrigita matereba maitho, ũndũ ũmwe na gũthũrima arĩa marabatara macicio nĩguo kuona wega. Ũyũ arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Molo Line nĩwe Njoroge Bumasu. Kuna hafla ya kuangalia mambo ya macho, kuangaliwa kama uko na sukari, kuangalia kama uko na pressure na magonjwa mengine ambayo inaweza kudhuru mtu. Na hii ni ya muhimu kwa sababu itakuwa ukiendesha kwa barabara. Kila watu wengi hapa ni madriver. Hata mimi mwenyewe ni driver personal, ama mwingine anaendesha gari yake. Unafaa kuwa na afya ukiendesha kwa barabara. Juzi tumeshuhudia ajali kubwa sana imefanyika hapa Kikope na hatukuweza kujua kwa nini huyu driver aliweza kufanya jambo kama hili alifanya, kwa sababu inaweza kuwa alikuwa na tatizo aina fulani ya kimwili. Ni uteithio uhetwo matereba kugerera kuri kiama kia Lions Club na thibitarĩ wa Baus Optical rungu rwa ũnyabara wa rũhonge rwa NTSA. Abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley nĩwe John Pantaleo agĩtarĩria nginyagia rĩu wagarari wa mawatho barabara-inĩ nĩ ũcũngĩrĩirie ikuũ cia makĩria ma andũ 3,500 mwaka ũyũ. Tumekuwa na ongezeko la ajali katika barabara zetu, sana sana barabara yetu ya kutoka Nakuru kwenda Nairobi, na hii inachangiwa sana sana na tabia zetu kama madereva, ambapo utakuta kwamba watu wanaendesha magari kwa mwendo ambao haufai. Utakuta wengine wanafanya ile dangerous overtaking katika maeneo ambayo ni hatari, na tunaendelea kuhamasisha madereva hao kwamba tuwe waangalifu barabarani, tukijua kwamba usalama wa barabarani unaanza na wewe. Tumeweza kupoteza zaidi ya watu 3,586 na hii ni idadi kubwa sana. Kumbuka kwamba hii ni mwaka bado haujaisha. Ni uteithio ukoretwo ũkĩrekerio kũrĩ anyiti itemi ngũrani rũhonge-inĩ rwa ũkui. Rĩu kambĩini ĩno ĩgĩtanywo kwerekerio kũrĩ atwarithia a boda ica ikuhĩ. We have again partnered with NTSA as well as Baus Hospital, Avenue Healthcare. The Lions Club has partnered with NTSA for a very, very long time. Like for example, last year we did eye screening camp for the school bus drivers, where we diagnosed very many school bus drivers whose eyesight was not well, and we provided them with the necessary remedy, like providing them with spectacles. This camp was followed by the eye screening of the long distance truck drivers, and we provided them with free spectacles. And our next hope was to target the matatu drivers. So here we are today, and we'll be screening them, and we have promised to provide them with free spectacles. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Arutwo arĩa marakoretwo mĩciĩ-inĩ wagi wa mbeca cia bithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mambĩtie gũcokereria thukuru thutha wa kũrĩhĩrwo bithi nĩ andũ a wendi mwega. Arutwo acio nĩ arĩa mehokaga ũteithio wa kĩgĩna kĩa basarĩ kĩrĩa kĩrĩga kũrũgamio nĩ mũthũrimu wa budget Margaret Nyakang'o, na makaya ma arutwo acio maramũkĩrirwo nĩ ceceni ya Inoro FM na kũgucĩrĩria andũ acio a wendi mwega, ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratũmenyithia. Cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ mũthũrimi wa mathabu bũrũri-inĩ Margaret Nyakang'o nĩ ciũria cia kana thirikari cia kaunti nĩ ciagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere kũheana basarĩ kũrĩ thukuru cia mũthingi, kuona gĩthomo ti wĩra wa thirikari cia kaunti, ũtigĩte arutwo aingĩ arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete na arĩa makoretwo makĩrĩhĩrwo bithi nĩ magavana gũthĩnĩka. Ceceni ya Inoro FM nĩyo ĩramũrĩkire kĩgirĩko kĩa mũrutwo wa form 4 thukuru-inĩ wa imwana wa Kĩrango ũrĩa ũkaretwo mũciĩ, no rĩu nĩ arĩkĩtie kũrĩhĩrwo bithi nĩ mũndũ wa wendi mwega na agacoka thukuru. Mahindira Inoro mokire ndacokia ngatho tondũ nĩ ngũcoka thukuru, ndacokire ngatho ũrĩa arandĩhĩire, Ngai aramũrathima. Mũrutwo ũngĩ wa thukuru wa imwana wa Gĩturo aiyũirwo nĩ kĩeha tũtarĩirio ũrĩa aingatirwo thukuru mweri-inĩ wa Kana na thengia wa gũkorwo arĩ mũrutwo wa form 4, na hau agĩte mwĩhoko wa gũcoka thukuru rĩngĩ amu kwao matirĩ ũhoti. Toni ona nĩ ndakuĩte ngoro, ndona term tu yothe nĩ yathira, ndarora mũcinga ona gũtirĩ mbeca, niĩ ona no thimũ ndahũrĩire mwarimũ ngĩmwĩra aneanĩre indo ciakwa cinũke, to nĩ ndakuĩte ngoro biũ, niĩ ona ndonete
itagacoka kũhota gwĩka kĩgeranio gĩakwa. No rĩu acoketie riri na mwĩhoko mwerũ amwe nake nĩ arĩhĩirwo nuthu ya thirĩ ũrĩa ararĩ naguo na gũcoka thukuru. Niĩ ndingĩhota gũtarĩria gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo atĩ nĩngĩhota gũcoka revise na ciana iria ingĩ na ngahota gũikarĩra kĩgeranio gĩakwa kĩa mũico wa mwaka. Niĩ no njokerie andũ Inooro ngatho na njuge Ngai amũrathime na arathime ũcio ũrĩa arutĩire kũndĩhĩra. Aya erĩ hamwe na mũrutwo ũngĩ wa thukuru wa airĩtu wa Ngĩnda nĩ gatagatĩ ka makiri ma arutwo arĩa kĩroto kĩao kĩa mathomo gĩkirie gũthinĩkana nĩ wagi wa bithi bũrũri-inĩ. Aciari ao mahoete cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũhanyũkio na korwo nĩo morio, thirikari cia kaunti ciagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrio ithiĩ na mbere kũheana mbacarĩ. Niĩ ta mũciari no nyende thirikari cia kaunti ciĩtĩkĩrio ithiĩ na mbere na mũbango ũyũ. Na thirikari ĩcia kũmũthomithia ya gavana ya kaunti ĩcia kũmũthomithia nĩ wabanjĩu-rĩ, ĩgatuĩka nĩ gũtunyehererio mbeca icio-rĩ, tondũ rĩu mũrenda kũmatunya-rĩ, rĩu ngũria atĩrĩ mwamatunya tũkũrora kũ ithuĩ ihoya rĩakwa ndĩramwĩhoya korwo nĩ kũhotekana nĩ thirikari mũrekererie mbeca icio cia magavana nĩgetha mahote gũteithia ciana cia ndigwa na ciana iria cia thĩni na ciana iria itangĩhota. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho gĩkonyo mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thank you. Nĩ thaa kenda ndagĩka 8 twambe tũmenye kaũndũ kau karatha ngiri ĩmwe regiura wacha we wacha kwanza tuzime video tuweze atha historia kwa mũndũ gwĩtwo Mugure. How are you doing? Mimi niko fiti. Hey, nĩ ũrarekirie haranio mũndũ wa Ngai. Haranio ndĩrarĩnjaga gũkũranungaga mbara gũkũ. Ngai ndonyueka rieri mwema. Ndaregete kũrũa. Rĩu hakiri nĩ iranoa nĩ ũndũ wa mathaa 8. Hakiri cikarega kũruta wĩra biũ. Ũyũ na tiri atĩ anyue. Ũũ nĩ thambe na rĩo. Cicuke. Arikie magũrũ iria-inĩ. Biũ ndũraga ũguo. Akirikuga tũraingata gwa studio. Niĩ ndũire ũguo. Na ndera anene ngagarũrũkũ. Ndĩrahorire Jeff haha arangarũrũka. Nĩ ũrakũgarũrũkire? Nĩwe. Oh. Wanyandĩkithia marũa ma apology haha mwanake mũnini teenager. Ndakĩgio gũkũ. Nĩ ũrathinĩka. It's bad. On nginya thaa ici. Nĩ ndakĩenda njanjaria show. Biũ nginya bara ya mwĩrĩ. Nĩ ndũ akaũndũ kanini gatarĩ ho. We mimi tunaulizana nini na wewe? Tũraria na Mugure. Nĩ no nginya njari na. Mugure tahoria microphone ĩno. Ndakahorie. Ũranjiga kwĩ Mugure nĩguo kĩ? Mugure atisi na humanitarian ground. Kwĩna ageni mũtigeragia ku behave. Nĩ ngeragia hakwa. Nĩ ũyũ ta behaveaga. Ta rĩu ũraigua akiuga atĩ mbere ya ageni ha. Tena Kenya bethi kũrĩa legal office. Tathi legal office. I'm suffering from emotional damage. It is we can see. Mentality I'm not well. I'm not being able to perform. Nginya rũtha ndiraheo nĩ kuga ndikaheo rũtha. Paternity leave ndinaheo. Nũracarĩtie. Tabio tige tondũ we nĩ misbehave kwĩna andũ. Nĩ ũracuka kwĩ Mugure mbere ya andũ. We ndũ anjuka he kairĩtu karĩa Kanyĩrĩ. Faith. Uruga nĩ usafaga we nani? Yes, emotional damage. Yani you mean you have been suffering? Na muthikĩrĩria ekorwo wĩ hau. Na ndĩronirio ira. Yes. Uguo nĩguo atũraga. Exactly. Na he mangĩ mũtonaga no kau nĩ kanini, kau nĩ kahoma malaria menjera of the situation. Rĩu tondũ okay sawa ũkũmũteithia atĩa? Tũrenda rĩu menya ũyũ rĩu nĩ ũgĩteithia mũciĩ waku. Tũrenda agũteithie rĩu. Ngakĩgeria nĩ atĩa ngũgĩka. Exactly. Ona ngĩgeria na mara moja tukionekana. Ndete ĩno ĩremete nginya mara moja. Tabio tige. Weta Jeff mara moja. Tũke rĩu harĩ ũyũ. Hai, weta Jeff. Mugwe nĩ Jeff munene itu eta mara moja we. Nona rĩu ũrĩa ũratetera. Ningĩ nĩ akũgarũrũka. Ningĩ watateithĩkaga ũyũ. Atirĩrĩ muko sawa? Tuko sawa. Mafanzi wa Chelsea. Uko Hii ni Arsenal. Kama mohoro Usoke ume. Inooro FM. Ona mburoka irete Inooro noyo era sinamo. Inooro FM.
nĩ Tuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiru atukwambĩrĩria kumurika mbĩtĩka cicagi-inĩ weekend thiru kuria mwena wa Rally Super Cup raundi ya gatatu Kaba maguthire Gladiators na bao imwe hatarĩ macokio. Victimizers nao makiganania hinya na Kaba Brotherhood nao makianũra Kihejo FC na bao imwe gwa gĩbũgũ. Karatina United nao maguthirwo nĩ Kagwe FC na bao imwe gwa gĩbũgũ. Hillside nao makiania Kihejo na bao teyo imwe gwa gĩbũgũ. Homeboys nao makiremwo kufunga na bao kavatia gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na Karatina United na muthia Hillside makiganania hinya na andũ magĩtwo Kagwe FC. Sugu Mwaniki kuma wodi-inĩ ya Nyandũma mwena wa Karatina niwe umenyithĩtie icio. Na Shirafu cia Kihuguru FC, Kihuguru Juniors, Mukiri FC, Karagatha FC, Varainya Veterans, Green Forest na 14 Stars nicio cirĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa quarter finals mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya Honorable Ibrahim Waweru wodi-inĩ ya Nyakĩo Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Agũkĩrĩ ũguo ngumuthano cia mbere cia quarter finals irĩ kiumia tarĩki 5 Kihuguru gĩthaka na 14 Stars thaa 8 nao Green Forest matũngane na Veterans thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Karagatha. Jumapili ya tarĩki 12 Karagatha magatindĩkana na Mukiri FC na Nyanake cia Kihuguru Juniors mathimana hinya na Varainya FC ciothe irĩ kĩharo-inĩ gĩa Karagatha. Peter Gabuthia niwe umenyithĩtie icio kuma mwena wa Nyakĩo Kinangofu. Na muthia kirafu kia Gucha Stars ni mabatirĩtio ngathĩ-inĩ gũthaka rigi-inĩ ya gĩkĩro kĩa National Super League kĩmera gĩkĩ na nĩ thutha wa ngucanio yao na Nakuru Bucks ĩgĩathwo nĩ igoti rĩa SDT ĩcokerwo na makĩhotana na bao 2 gwa gĩbũgũ ona gũtuĩka mbĩtĩka ĩyo ndĩarĩkĩrĩire wega ĩgĩtiganĩrio ndagĩka-inĩ ya 86. Rĩu kamĩtĩ ya kũramata rigi-inĩ cia FKF ĩkĩandĩkithia ngucanio ya kũherania gatagatĩ ga Soy United na Bumbani FC kũmenya nũ ũrambata rigi-inĩ ya National Super League. Compel FC ĩgĩtigara thĩinĩ wa rigi ya Division 1. Na timu ya bũrũri na ĩrĩa ĩrarĩ bũrũri-inĩ wa China macindano-inĩ ma mahenya ma thĩ ma kwambatĩrĩra irĩma-inĩ nĩ ĩhũndũkĩte na mũciĩ rita rĩrĩ makĩmathangoga makĩria mĩena ya airĩtu na arũme. Rungu rwa coach Joyfrey Gĩkũni Ndung'u ateng'eri aya rĩu magĩcokia ngatho nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ Athletics Kenya. We are very happy our team were able to win some races there. In the championship, there were 4 categories. The men winning gold in 14-kilometer classic, and position 3 also from Kenya, position 4 also from Kenya, and position 6. And in the ladies side, we were also successful with position 2 in the ladies, position 4 and position 6 in the ladies. So it was good championship for Team Kenya this year. For previous year, we were sending very few from Kenya. Since we have been there and we have not been achieving some of the medals, so I'm quite happy being among the team and also the achievement. Nimekimbia World Championship nikachukua position 3. Nashukuru Athletics Kenya walitusaidia tukaenda huko tukang'ang'ana. Na jawa bũrũri Nyabara wa Liverpool Anslot aya gwakorwo na motungata ma goalkeeper Alisson ũndũ ũmwe na mũthaki Hugo Ekitike ĩrĩa ya makĩgĩa nguraro hwaĩ wa ira hingo ngucanio yao na kĩrabu kĩa Galatasaray kũrĩa maranũrirwo na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ rigi-inĩ ya gũtha kĩrabu ngũthi Rũraya Champions League. Alisson aragũthanire na mũgwĩmi wa bao wa Galatasaray Victor Osimhen gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ nake Ekitike oro gĩbindi-inĩ gĩkĩ akĩgĩa nguraro ya hamstring. He felt something when he had to reach for the ball. I think we all know which moment it was. Thinking that was that we had an injury, but yeah, Hugo felt something after the game. But yeah, that's always the difficult thing with these moments. Then players feel like, it's not too bad. But he said he couldn't continue, so we had to take him off. Liverpool ere marega cobere rigi-inĩ ya EPL na pointi 15 thutha wa ngucanio 6 magakorwo marĩ ageni a Chelsea Stamford Bridge thaa 1:30 hwaĩ-inĩ Jumamothi. Chelsea hwaĩ makĩonio nĩ Benfica na bao makĩania Benfica na bao 1 gwa gĩbũgũ, mũthaki yao Pedro akĩonio kadi ndune. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady Mugure wa Karuiru. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. The Drunken Master
Gikonyore himself ni aragwetira Gikonyore Experience Murang'a Tour. Ni muthenya wa Jumamothi tariki 4 mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven. Kaihoga sanga gakorire wacio mugunda. Iguru kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ogiragia na thire cio thuku. Tigiti nĩ ciringi 1,000 regular na ciringi 1,500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarĩkithio nĩ Joyce wa Mama. Raigua Desayuni odoko na raika warekia hau gwatano ngũthiĩ kwĩra maitũ na Jogesho nake DJ Riqueen akunegererie mix mwaki. Atea mundo. MC nĩ Sister Fiesta Girl na MC Di Mello. Ndukanatire. Kosa ucheka ukosa. Kosa uchekwe. We foodie, we mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukienda indo cia hardware ni wiguite cia Heritage mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage mabati nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kuria Nyandarua ni twitiaga ni Inoro, tukihingura kiroko tuhinguragira Inoro. Ni muti munene ikoretwe rikegunyi kuri aria mahiuheirwo ni urugari wa muturire. Inoro radio ni tukenetie muno, ni tuteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno, ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu. Ugu radio ya Inoro ni irutete wira abata maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi. Niguo mucie wotuginotana na nowega nguririkanie kamwe tuthite na mbere kure mwene wa Facebook live na YouTube live. Hihi wewe hokeire andu aria wendete ukoragwo mehokeire u no ucio wehokeire kana uhete wigiriki wa gutwarira ciana ciaku thukuru kana we wa gutwara wira-ini kana wa gukwira indo ciaku kuma muthenya wa umothe ndenda weciria horo wigie we go ne njira njega thorime na njihoke kuyo kuina ina matirebe mena wigiriki. Ndo magana ati customers ni maraheo cashbacks mathi thavari ciao na we go. Download we go kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa we go kuri 2425 na yo kuona shaba. We go, let's go. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ Na nikio tukaga hari uri we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro ni irathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mieke kuri andu othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Tunarudi ni kwangu sijafungulia. Yaani ni urathimira microphone we. Kaijikaranagia na ugai. Mtu ananizimia. Karibu sana Faith, twende tena sana. Thank you. Hey, nano wakajikaria beri. Round 2 kura mwa Facebook live kuna mandora the mahi matoi megirete thini wa mutambo na are mashete. Mary Nyambura na kuona tena sana. Twende Faith. Aria maito thikiriria ini ndimwire. Kenya yale utire yale yagatande uturo na morio ri thiku ici. Ni murito muno. Ikeno ikigia goro. Uchumi ne morito. Uchumi ne morito. Ana Roengo. Sha.
kũruta wĩra ũgathũkũma ciaku nkarendi kega kega nkanyama ga gũcinwo no nginya ũkorwo na kahiũ no nginya ũkorwo na kahiũ lazima ukuwe na kakitu pana rwengo sha arendi kega kega aria maitũ thikĩrĩria-inĩ ndĩmwĩra Kenya yarĩ utĩrĩa yarĩ yagatane ũtũũro na mũrĩo rĩ thikũ ici nĩ mũritũ mũno indo cikĩgĩa goro uchumi ũkĩgĩa goro uchumi nĩ mũritũ uchumi nĩ mũritũ Shelmi Thikoi na kuona tena sana MC Rokwaro na kuona tena sana Tra Mike Njoki good afternoon how are you doing na kuona tena sana geithika muno makirindo wa ukoro thiini wa mutabo tabarani ya kuihoria da kenda na ndagika 21 aria othe macite nyambe murore na ritho ria tha mwendwa nĩ ũtukũ na mbura nĩ tũtungĩirie na nduma nene mwendwa kwa ingũrĩra nĩ ndĩraigua mwendwa ingũrĩra nĩ ngũtemerwo mũrango-inĩ nĩ rũheni woi mingi mingi mwendwa nĩ ngũrwarĩra rimunio haha Sha one more nyumire gwitũ mwendwa nĩ ũndũ wa wendo ndehinyanĩrĩria mwendwa waku ndaheyo ributi mwendwa nĩ arĩa marĩ tha kũmwengĩte yagwa bara na ndiumagia kũrĩa woi mingi mingi ndume no nĩ terĩa yarĩire gĩbũbũĩ one more Sha Grace Destiny na kuona tena sana Rosie Jenga na kuona tena sana mingi nyumire gwitũ mwendwa nĩ ũndũ wa wendo ndehinyanĩrĩria mwendwa na ndiuma tigiti ndaheyo ributi mwendwa nĩ arĩa marĩ tha kũmwengĩte yagwa bara na ndiumagia kũrĩa woi mingi mingi ndume no nĩ terĩa yarĩire kĩbũbũĩ one more kaĩ mwendwa gũita maithori-inĩ kĩrĩrĩa nyoneirwo wĩra na nĩ ũĩ ũrĩa twana rĩa thĩna mwendwa na twana twitũ thĩna waku na wakwa na ciana mwendwa reke ngathũkũme ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika at this one no iguera na gathuri gagatha na tondũ ndathiĩ mwendwa reke ngũtare hũthũ nĩyo ĩũĩ menyerera ndũkana tuaretwo mwendwa nĩ andũ a gĩcagi ũngĩaga cumbĩ na mũrĩa itarĩ cumbĩ mũtirĩ mwaigua kuĩte ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika Thank you mama ke Jayden, thank you so much ati mnasema wa masharia leo umeshuka atikuona tanda na njuĩrĩ njerũ eno nĩ njiganu horia rwĩmbo mwambe mũmĩone we na tondũ ndathiĩ mwendwa reke ngũtare hũthũ nĩyo ĩũĩ menyerera ndũkana tuaretwo mwendwa nĩ andũ a gĩcagi ũngĩaga cumbĩ na mũrĩa itarĩ cumbĩ mũtirĩ mwaigua kuĩte ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika Yũrakĩona ciarĩ njoko paya
Sha Johnny Githoro na kuona sana. Simon Thionga, what you doing? Esadua, what you doing? Beatrice Huria, moto sana. Sante. My sister. Oh, Beatrice Huria. Oraro roni ando wanyu. Ini ole okenete. Ko Beatrice Huria njomo. Wala nyama choma. Wagurerwo ngwarana. Warerwo nyumba. Ndukariganirwo ni gucokageria sponsor. Wale nyama choma. Wagurerwo ngwarana. Warerwo nyumba. Ndukariganirwo ni gucokageria sponsor ngatho. Usisahau. Maneno sahau kurudishia sponsors. Shukrani. Kama sokageria ganga mani. Erantika estaduri aje. Jomo ananoga. Gesaria waifu material. Kube joy wakena keasharagia sponsor. Itha wake mani nenda ya mako igoro ona kenuka gokoro kwari besane muka wake mani nenda sarenda. Sitaki hivyo, nataka useme ndio kwendele. Jama wanyathira nenda sarenda ona kenuka gakira ikoni na nina. Hapo hivyo sasa. Todie. Sha Jama wanyathira ni waya mako igoro ona kenuka gokoro adunya johota. Jama wanuka kera iko. Ni ndigero guo. Ero ndigero guo. Tikona twandaga baby ni mathena. Sokera regi akenuka gacoka regi. Jama wanyathira aretigira niki ukirwa kigwika uyu. Jama wanyathira nenda ya mako igoro. Niwe boya. Haya tuthie. Ndagitwota. Joy wa macharia nenda ya mako igoro ono kenunga gaikombe reke ngethe Mahurana kijuru nigetha jambe. Atereta mwambathiria itiga igwita jomo, tiga igwita jomo. Kali muna munyonga, wacha ni mkamzae kangu kaimbe. Introduce. Twende baba. Wa backup, bro, come back. Asa. Ndo heki. Muranu bwana na Faith. Faith ni ite wa muonia. Faith kito hota ki yake. Bade. Yake ni kuhota. Jomo wanyathira. Ogwa. Wa nego gutaithia. Haya, tuthie baba. Jomo wanyathira. Hau ni wahotwo ona kenuga gokuru kweri mbeca tikindu. Ina arebe. Wakirumo rete. Ita na kigwa. Aina gekireire to dina headphone. Jomo wanyathira woe moko iguru ona kenunga gokuru ndunge mutunya Faith. Jomo wanyathira ni woe moko iguru ona kenunga gakira ikondonge mutunya Faith. Jomo wanyathira ni wacerenda na nikio orahoya thirikari ingirira gatagati na nikio orahoya thirikari ingirire kati gaiteithia Jomo ndagatunywa ringi maende magotoka gaiteithia Jomo atunywa ringi ona mahende magotoka nenunga gokuru. Eithia Joy woi atige ikombe na ri agikinderie ikombe ne njega. Jomo wanyathira ni njega kuriko gutoboka mahinde. Woi na Joy abonine forward tuhote gutwarana forward. Jomo ni njega wanyathira ni njega Jomo kuriko kununga gukuru kutoka mahindi. Kumia. Haya reke tucokera ringi ndanyita riu. Riu ni final. Haya. Uga tucokone. Ona kandu game. Ni atia muthuri thai. Eyo ne tiga kurora gutire kurora. Jomo wanyathira woe moko iguru ona kenunga gokuru ni ugutunywo Faith. Nawe Faith. Woi Faith ndudatere haha kana winuke nie nawe tigana na Faith urauga teithio niki nawe we muthuri. Woi Joy witu woi Joy
nĩguo kwĩrwo atĩa na nĩguo we ũrĩ mũcong'i kaba gũcong'iha njomo wa nyathira kaba gũcong'iha gũkĩra kũgotoka mahĩndĩ ona magotoka ũyũ na magotoka mau mahĩndĩ mau nĩmo wendete Mutumire mundu wina indo mama wina indo tamwira bia thikiriria menyerera guthikiriria ki niguo hote kubicana na Faith na Joy ni thikagiriria ciugo tigana na ki fata nĩ irumi riu aruma u inyuĩ rĩ otaruma the Faith riu muoerere riu ruthie ina Faith riu wena Faith huria ũkũnyitĩra Ngai itemi. Reke tũmũiguĩre tha. Ũyũ nĩ mwana wakwa. Reke tũmũiguĩre tha. Twene sana wanayehanda wega na ndagĩka 20 nĩngũgũtwara thĩinĩ wa metha ya ngorono. Ndoimira gĩcagi ndorete ya metumi ngageithia maitũ wĩtake tondũ twĩrĩgaine nake o ndithemba na kwaria mandiĩrĩga kũmũikia kĩndũ kekamuone ningĩ maitũ nĩwe na mbemwe Jennifer wawe mũthũkũmi Jennifer mwendia wa mũnyũ marĩa mothe wanjĩkĩire gwakuo nĩ mbeca gũtirĩ ũdiambo nĩ watuĩkire mũthũkũmi Jakma Junior Vivi nakuona tena sana Trauma Kijoki nakuona sana Thank you Rosie Kama uko mugeni sema present nikuona Nĩ harĩ ũndũ ingĩbe mũmenya wĩgiĩ njomo nĩ mwanake mũthaka na ningĩ mũtana akĩhenga thima gake atĩ nyua mũnyũ na tondũ ndire itherũ kiumĩria mbere inyanya na ngĩcũnga ndokĩragio nĩ thimũ ya maitũ we njomo wawe mũthũkũmi we njomo mwendia wa mũnyũ marĩa mothe wanjĩkĩire gwakuo nĩ mbeca gũtirĩ ndiambo nĩ watuĩkire mũthũko ndanaigua wega hau ndĩraigua na kĩni ndũnaigua wega aba ndina headphone thikĩrĩria wĩna matũ akĩngũme saa onda kuga ndũraigua ici igakĩitha nĩ harĩ ũndũ ingĩenda mũmenye wĩgiĩ njomo nĩ mwanake mũthaka na ningĩ mũtana akĩhenga thima gake atĩ nyua mũnyũ na tondũ ndire itherũ kiumĩria mbere inyanya na ngĩcũnga ndokĩragio nĩ thimũ ya maitũ we njomo wawe mũthũkũmi njomo witũ wawe mũthũkũmi marĩa mothe wanjĩkĩire gwakuo nĩ mbeca gũtirĩ ndiambo nĩ watuĩkire mũthũkũmi ate mũirĩtu wena Wakana nginya nathekerwo nĩ arĩa marathaka ida Nyandarua Trusan umechelewa Honorable Kariuki John Jemo Katekis na kuona sana Jorogedu na kuona tena sana Mary Shini aje David Olepesa na kuona Wamboi Grace na kuona tena sana Thuku Kiongo wa magumu how are you doing nawe mwanake ũyũ ndũtige kwĩamba mwanake ũtongo heanagwo nĩ Ngai kĩmenyeti Ngai we wakĩte mwanake nĩyũmbũkago nĩ rĩbu atĩ ndũtige kwĩamba weta maburi ona gũtarĩ mbura ndũtige kwĩamba tige kwĩamba wĩita maburi ona gũtarĩ mbura Wokera Shwa Oririkana na tabara yako igũrĩa rĩa gũkinyagira mũthenya kuma thaa 4 nginya thaa 10 after that tukiririkana twina showa twina kera mbere tuma na thirika tuma na hagaria good afternoon Wĩie kĩrimũ wĩina ta mwaki ũreamba nĩ ũndũ wa mbeca na ngari na kwanyu gĩcagi mũrĩ onaga thũnũ mwanake ũtũragia aciari na maitho tige kwĩamba weta maburi ona gũtarĩ mbu atĩ ndũtige kwĩamba
ona gutari mbura wokera shamora neke tucomoraga Ngai tondũ nĩ tũrĩ ũrio wokera Indo tige kwĩamba weta maburi ona gũtarĩ mbu atĩ ndo tige kwĩamba weta maburi ona gũtarĩ mbura Gwataĩ ngũgwatithie ngũhe kiugo rĩagĩre ta kothi wĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ thenga thĩngĩ kĩruma ugaĩ gwataĩ ngũgwatithie ngũhe kiugo rĩagĩre ta kothi wĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ thenga thĩngĩ kĩruma ũranjambia wũi ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo Feithi uria ngugano Ngai waoma ũranjambia wũi ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo niĩ wahuria ngugano Ngai waoma Shamora na kuona tena sana Tikoni Nyeri wapi ametuambia tena sana atarudia tena twende sana Rameno mora via niguo wedo Edwo basi Erugano jogo yoragia Ugakiare wo idoro methejwa Ageni moka medire ngũkũ Kĩheo kĩa mwene nĩ kĩa mwene Wakorwo ndaraga ikanua gaku Wakorwo ndaraga ikanua gaku Momothe tumia ndarageja wĩraga ndũ torĩa ĩwana ndeithia ndeithia andũ anyu niĩ ndĩna andũ aitũ ũranjambia wũi ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo Feithi uria ngugano Ngai waoma ũranjambia wũi ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo niĩ wahuria ngugano Ngai waoma No Ngai waoma, I'm telling you. David Ole pesa na asante sana Daudi wa Sara. Haya. Daudi wa Sara wewe tapoine. Ũranjambia wũi ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo niĩ wahuria ngugano Ngai waoma ũranjambia wũi ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo niĩ wahuria ngugano Ngai waoma agũtũra thamakaga ndũkana makĩone arĩa maragũcambia ngori yakwao ngonyu wakwao nĩ makũhete muoyo akwenda wĩrute nani ndũraga njambagio nĩ njoĩ andĩrĩo muoyo no ndĩra kick no ũratindĩka matukũ mũrata wakwa mĩrima ndũkarakare tondũ nĩ ũratuonire twĩna Wangari arangorire mburoti tũrainũkania aranjĩra nĩ araigua guoya tũinũkanie ndirĩ ũndũ na niĩ ndĩramwerire ona gatũng'ũ nĩ mũira wakwa nĩ amu nĩoĩ niĩ ndiaragia noge nĩ amu nĩoĩ niĩ ndiaragia noge Meri yatagwo Feithi uria moto sana wokerai ndũkaiga nyau ititwaranaga na mbĩa na ndirĩ nyau nake Jamoti mbĩa ithuĩ tũrĩ andũ icio nĩ nyamũ cia gĩthaka Wangari ndirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte ĩyo maitũ mũkami tũtiarĩtie ĩreke njũna tĩri ũyũ wetĩkie ĩreke njũna tĩri ũyũ wetĩkie Meri Shamora naigua redio ũrĩa ĩthaka mũno ũkage kaingĩ kairĩtu mani exactly mũgetha mũrwage nginya njoi atarĩ kuoi
Aronete guthie live. Rĩrĩa ndĩramuonire mwĩna njomo na ndĩramenyire wakwa nĩ waunjugwo ndamuwe njomo anyonaga gakwa icere tondũ nĩanyendaga ngĩmũrega ĩbagabaga ciake ndingĩhota ĩna wendo ũcio wake matibia ĩna wendo ũcio wake matibia Mary ndũngĩhota bagabaga ici cia njana ĩno na wendo wa matigia rĩu no mũthire nakoma gwakwa acokire ona ũrĩa enaguo maendia ndore ibagio nĩ gĩtĩ naguo horo thũkagio nĩ gũtenderio reke Mary tũtige gũcoganĩra kotonaga Mary nĩguendete twĩna wendirie ũndũ ũngĩnyendaga ĩwe nowe irio ciakwa cia ngoro Mary na kuona sana ũrara wĩna mũcakwe atĩ kana wĩinũke nĩ macambĩki atĩ aina mũcakwe kana inũke haya tũkũina haya wĩna ndagĩka 10 dakika 10 Jamwana bagabaga andũ amatigia mwana ũcio mũthenya mwega mĩthenya njikarĩte gwakwa thingira tũrĩ nawe ithuerĩ Mary mama oigira no tũtũranie mũthenya mwega mĩthenya njikarĩte gwakwa thingira tũrĩ nawe ithuerĩ Mary mama oigira no tũtũranie na nĩ ũĩ kairĩtu gaka nĩ karaina Ngai ithuĩ rĩu twambe tũritae na thutha wa gũikaikara Mary ũrangarũrũkora na ta biribiri Mary mama na nduge gĩtũmi na thutha wa gũikaikara Mary ũrangarũrũkora na ta biribiri Mary mama na nduge gĩtũmi wokera githĩ rĩrĩa wathekaga nĩ gũtheka wathekaga githĩ rĩrĩa warĩraga Mary mama nĩkĩami waigaga githĩ rĩrĩa nĩ gũtheka wathekaga githĩ rĩrĩa wakenaga Mary mama nĩkĩami waigaga korwo nĩ niĩ ndĩroragio ngoro-inĩ yakwa mwendwa aingĩraugire tũikaranie korwo nĩ niĩ ndĩroragio mera-inĩ yakwa njoĩ tũtũranie na njomo we atirĩ mũciĩ haha atirĩ na future hapa hakuna future hapa mathogothanio korwo nĩ niĩ ndĩroririo ngoro-inĩ yakwa njomo kĩgirania tũtigana korwo nĩ niĩ mumaki mũrahũrĩra maki hau mwenda njambe mwena mũini mwerũ ũtuĩke ti rĩra araruta gũkũ ĩyo nĩ kĩ ũretha ũguo thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 16 gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tugino Tana tabarani yako ihũria twende sana wekena gĩkeno-inĩ kĩa mwana wa ndigwa akĩgĩa mũka ndire baba na ndire mami wela time majiarira ndo magekwa oyarata getigwa na shosho wito wagakuga shosho ndara na thena nie kinya daigana ndire wake ne monene nie kamure hanake ngai baba utaithie disho no taithie shosho wagakunga kunga shosho wagakunga Vire wakende monene nie kamure hanake Faith huri yako juu tena sana Becky Steve Lavizen Wanjiro
Present from Ranga Kangema Kanyanyaini, asante. Grace wa Bonnie Caps na Bonnie Crips. Utamerithitie ndatigaga kuhanda cucu njukiria tene nie ngethe mutu wa hwaini tutikararire ni amugotire wito yukaima na njira Ngai baba uteithie ndico no teithie cucu wagakunga cucu wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nake. Aigua bass. Ĩyo rĩu nĩyo bass guitar. Matirĩ na bass guitar. Kĩagũkĩra bass guitar. Jomo witũ we nĩwe ndĩrenda tuĩke mũthuri wakwa niĩ tũikaranie cucu anyitwo nĩ yoru ũkamũruta cucu aromwone thuya ũkamũruta na niĩ ndona ciringi ĩmwe tũkagayana Ngai baba ũteithie ndico no teithie cucu wagakunga wagakunga cucu wagakunga nyoke nĩ mũnene nĩ ngũmũrĩha nake Ngai baba ũteithie ndico no teithie cucu wagakunga cucu wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nake. Acio matirĩ na bass guitar, ĩyo nĩ yakwa ndirarĩia. Ndũgekĩbao gũrĩra mwana iria tige kũrĩra tondũ nĩ weramirwo ũgĩka mathabu ũtoĩ nĩ makũruta nĩ gũtara nĩ wagũire kĩrathi ũgĩka mathabu ũtoĩ nĩ makũruta nĩ gũtara nĩ wagũire kĩrathi ũrathũathũa toĩ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga mwene ũrathũathũa toĩ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga mwene. Etagwo Faith Huria. Oithia so yabatrete. Ngari nĩmwe no ndereba ingĩingĩha ingĩthira mbure tũkĩmenyano nĩndakwendete no wendo warekia gũkua ũhana itumbĩ rĩakwa rĩtire ribĩa nĩndakwendete no wendo warekia gũkua ũhana itumbĩ rĩakwa rĩtire ribĩa ũrathũathũa toĩ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga mwene ũrathũathũa toĩ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga mwene. 1 2 Kũihũria. Thank you. Nĩ thaa kenda ndagĩka 49. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Gavana wa hau kabere wa Kiambu Ferdinand Waititu egũthiĩ na mbere na kũhoria ũcũrũ njera thutha wa kũremwo nĩ kũgomania bodi ya mirioni 53. Minista wa gĩthomo Migos ogamba gũtondoira bunge-inĩ ya Senate akĩgeria gũtarĩria ciĩgiĩ arutwo a maigĩrĩra. Na thirikari kuga nĩ kũrũgama na bamĩrĩ ya Kandara ĩrĩa endwa ao 14 marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara kiumia gĩkĩ. Andũ matinaigua kauga kerĩ cokera. Minista wa gĩthomo Migos ogamba gũtondoira bunge-inĩ ya Senate akĩgeria gũtarĩria ciĩgiĩ arutwo a maigĩrĩra macukuru-inĩ maitũ. Andũ matinaigua rĩngĩ cokera. Minista wa gĩthomo Migos ogamba gũtondoira bunge-inĩ ya Senate akĩgeria gũtarĩria ciĩgiĩ arutwo a maigĩrĩra macukuru-inĩ maitũ. Wana ciana ki. Macio na mangĩ maingĩ wona cihanda thaa 10 mohoro na njĩra ndaya na Ng'ang'a wa Njoroge. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Twende tena sana Minista nĩ atondoiraga ũndũ gũtiũkaga wega akorogio mene akauga Mr. dakika 3. Nice.
mucakwe no mucakwayo ni mufuthu tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na mucakwe no mucakwayo ni mufuthu Jai wa masharia ikirara ciande wakana niwe wajanurire akijira fei wa huria kaukare gakwa wa ikarorinda na ndegwa getheji na riu ni wagikahuria ukaimerera kwahuria tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na mucakwe no mucakwayo ni mufuthu tuguguthandura ta mbembe uria ukarigia na mucakwe no mucakwayo ni mufuthu Noma sana wejoe mutumia mwega na mane wa muthomo wejoe mutumia mwega na mane wa muthurio hoya Ngai kuorera uthondeke mucii waku tigana karisi mari na mureithi no kuiha ngogoyo cucu ari na riritawe na riu ni wagithirire haya igaka ni kari numa pulo reke arume u ni kuina raina Feithi 1 2 3 kande inya eno ne goruma kamundu gaka ukanyita mwana no uranuma my daughter wejoe mutumia mwega na mane wa muthuri umwe hoya Ngai kuorera uthondeke mucii waku tigana godoni mana gikonyore no kuiha ngogoyo cucu ari na riritawe na riu ni wagithirire wacha nikupatie comeback tafuta kiagu hiyo hata siezi chaza kae ili ateka ya matu amale numa atejera leo no hota ko numa na kieo ndogerie kana digana na mwana mashabiki digana na mwana kana nyambure no jo no kere miaka nyambure akwira ma wejoe mutumia mwega na mane wa muthuri umwe hoya Ngai kuorera uthondeke mucii waku tigana godoni na gikonyore no kuiha ngogoyo cucu ari na riritawe na riu ni wagithirire nawe Feithi uria ngoria waiguire ko muthuri umwe ati no nginya ngoro nake kaende wanyu kahikite kwanyu kana iketio ne mburatha guo niguo turoni uria ndenake ndasarenda egwa mbura mwana wene ainuke njiri maguru ndegwa kinya guilt yake akoruma mwana yaranuma niki akwira ma we wa muruma nie kana hotha tigane giresi wa kĩirũ ingĩrara ciande wakana niwe wajanũrire akĩnjĩra fei wahuria karĩa karĩ gakwa wa ikarorinda jomo wa nyathira na rĩu nĩ wagĩkahuria ũkaimĩrĩra kwahuria majajo tigana na mwana inyuĩ mũrona mwana tuguthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mucakwe no mucakwayo nĩ mũbuthu tuguthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mucakwe no mucakwayo nĩ mũbuthu fata nĩ mucakwe 1 2 3 kamata tobe tumenye Feithi huria hadi mashabiki mamenye Feithi uri nyimbo ciaku niĩ ndi hakuhĩ kũ release rumwe wi hakuhĩ etwethere tutikae kũrũia tondũ twarũigwo no tũthi kũrekondi ndĩrogũikĩra kũrĩa mwena wa YouTube wĩtagwo Feithi huria mwena wa YouTube TikTok Feithi huria Facebook Feithi huria everywhere handũ hothe nĩ Feithi huria andũ nĩ twakena mũno indũ maranjatigana mwana we athiĩ akenuma nĩ mũkuonaga mwana inyuĩ ndanakũruma kwĩra ma we nĩ wa mũruma na andũ a Nyĩrĩ nĩ maretĩa nawe mũno by the way kau nĩ ga gwitũ Jerry Beba mauma gũkũ number 1 maruga kau nĩ ga gwitũ we are very proud how kademu nĩ moto ucio nũ nake ka Nakuru kwetu ako ready Jerry Beba niwe ngwenda gũkwĩra nĩ etĩa nawe mũno makĩria asante sana nĩ ndũ wa gũka harĩa andũ ũkwenda kũgeithia mĩtambo-inĩ
Mundu akinyaga makariganira. Geithia Beatrice Huria. Geithia Beatrice Huria, Joanne Huria na Judy Huria na Huria mwenyewe ni mutumia wake gwitwa Jane. Jane, Madam Jane. Yes. Acio mageithike sifu hanyu mugeithie. Nduru ekora ngurutano-ini ya sifu. Nduru ekora ngurutano-ini ya sifu. Oyo azitira masifu mau. Hena rwimbo uraigua no uringe ndagika igiri tutukirekereria tuhinge na ruo no tutigacoke ringi. Haya. Tukiuge bye bye. Haya basi tutangaja rushini muthenya no muthenya orogi. Chimani haha same time same place. Niye jitagwo Joy wa Jomo. Mwathani sawa renda kiugiro tucemanie rucio. Kwando ni manyuire ndabatana guko. Tumalize tukienda mami. Wewe ndio sasa unatufungia, sisi tushamaliza kazi yetu. Karangwa sige karango ando itonie nge makamunae Gerigo kae gokojokire kwa sige karanga gona ndo irende anga siambairo Amina Sironde Amina Sironde Geriga nero nesi ugandare tone papa moji alide kaire tukamyaka 10 Cha None magamba na nihinge mohiki muthaka Manege tumera kiarume Amina Sironde Amina Sironde Sha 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 Na todo niye ndire mumaraya reke tutigane thioka ikyo ndi mumaraya Kanitha-ine witũ wa maĩ kwĩna na kĩahonoku nĩ ngũcagũra ũmwahikie Amina Sironde Na tondũ niĩ ndirĩ mũmaraya reke tũtigane thiũkahikio nĩ mũmaraya Kanitha-ine witũ wa maĩ kwĩna na kĩahonoku nĩ ngũcagũra ũmwahikie Amina Sironde Keriganĩro nĩ ciugo ndarĩtwo nĩ baba mũnjiari ndĩkaire tuka mĩaka 10 Mũka mwega nĩ magamba na ningĩ mũhiki mũthaka manĩge tumĩro kĩa rũme Amina Sironde manĩge tumĩro kĩa rũme Amina Sironde manĩge tumĩro kĩa rũme Amina Sironde Chwa ndarire uikorigwa nĩ kũru niĩ nĩ ndarire uingĩonaga na maitho ongeinaga rwĩmbo ngaiga gwitũ nĩ kĩria ngatarĩria wega ngaiga gwitũ nĩ watuka ngekĩra koraci ngaiga gwitũ Nyerĩ Rware ngekĩra koraci ngaiga gwitũ Nyerĩ Rware wai na maitho ongeinaga rwĩmbo ngaiga gwitũ nĩ kĩria gekĩra koraci ngaiga gwitũ nĩ watuka ngatarĩria wega ngaiga gwitũ Nyerĩ Rware ngatarĩria wega ngaiga gwitũ Nyerĩ Rware Jesu rĩu nĩ thaa 10 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM _official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Mũciĩ wa tũginotana Inoro Moge
Gavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititu eguthie na mbere kuhoria ucuru njera thutha wa kuremwo kugomania bodi ya milioni 53. Minista wa githomo Migos Ogamba gutondoira bunge-ini ya Senate akigeria gutariria ciĩgiĩ arutwo maigĩrĩra na thirikari kuga nĩ kurugama na family ya Kandara iria endwa 14 barakwĩrire mutino-inĩ wa barabara kũrĩa Kariandu Sigirigiri na Ikuru. That exercise is ongoing. We have done 75% of it. We have about 25% to go. And those anomalies are now being discovered. So what I would urge is that we will not be able to give you the full... Kenya will be assuming the chairmanship of the COMESA, and President William Ruto will now become the new chairman of the COMESA. Again, championing Africa trade. And just condole with the family. Our presence here today is just to be by you, just to encourage you, to tell you that whatever has happened has happened. Juzi tumeshuhudia ajali kubwa sana imefanyika hapa Kikope, na hatukuweza kujua kwa nini huyu driver aliweza kufanya jambo kama hili alifanya, kwa sababu inaweza kuwa alikuwa na tatizo aina fulani. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kũrĩa magoti-inĩ kũrĩa gavana wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititu baba yao gũthiĩ na mbere kũhoria ũcũrũ njera thutha wa kũremwo gũcokanĩrĩria indo njiganu cia kũrũgamĩrĩra bodi ya milioni 53. Waititu ekwendaga igoti rĩtĩkĩre mbeca baribari nĩguo kũgomania ithenya rĩa mbeca iria ciratigarĩte harĩ indo iria araneanĩte igoti-inĩ irĩ ta bodi. Mũcirithania Lucy Njuguna no ũreganire na mũbango ũcio wa Waititu, akiuga watho wa bodi ndwĩtĩkĩrĩtie mwĩkwĩrwo kũrĩha mbeca baribari igoti-inĩ. Waititu atũngire ihera rĩa kĩoho kĩa mĩaka 12 njera-inĩ kana arĩhe bodi ya milioni 53 thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma ngukumio rĩrĩa atungataga ta gavana wa kerĩ wa kũrĩa kaunti ya Kiambu. Muciĩ watu ginotana. Thirikari nĩ ĩranĩire kũrũgama na famĩlĩ ĩrĩa endwa 16 marakwĩrire mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa mwena wa Kariandu Sigirigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. First Lady Mama Rachel Ruto no aheanirie ũhoro ũcio thutha wa gũcerera famĩlĩ ĩyo mwena wa Kahiga kũrĩa Rũciũ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Mama Rachel orĩtie famĩlĩ ĩyo kwĩyũmĩrĩria rĩrĩ marĩ na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũcio ũrĩa ũmatigĩte na maithori maingĩ. Na hĩndĩ icera rĩu Mama Rachel hamwe na atongoria arĩa mauma nake nĩ maheanire mũcango wa makĩria ma ciringi milioni 4 nĩguo kũnyitĩrĩra mĩbango ya mathiko. And just condole with the family. Our presence here today is just to be by you, just to encourage you, to tell you that whatever has happened has happened. But we are here just to be by you and to encourage you and to tell you that there is a God in heaven who wipes away all our tears. I cannot pretend to know how you feel, but I know it is a feeling of many questions. You're asking yourself, could this have been avoided? Supposing they had left another day. Supposing the driver had not done this. Supposing. And some of these questions, you may never get answers, but there is a God who comforts our hearts. There is a God who gives us peace, the kind of peace that we cannot get or we cannot be given by another man. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Joseph Wachira atũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa masenators nĩ mathingatĩte minista wa gĩthomo Migos Ogamba aithũrie marĩtwa ma mathukuru ma maigĩrĩra marĩa makoretwo makĩamũkĩra igai kuma kũrĩ thirikari. Senator wa Nairobi Edwin Sifuna oigĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari kwanĩka ũhoro ũcio ũtheri-inĩ thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok kuga kũrĩ na arutwo makĩria ma ngiri 50 maigĩrĩra. The Ministry of Education has actually conceded that when they were doing an audit of schools, they had audited 12,000 schools out of the 17,500 and found that there were 50,000 ghost students. And in fact, the PS for Education, Bitok, was before the National Assembly, and he confirmed that the problem was most rampant in secondary schools. Now, the ministry sent money to these schools. They know the schools. They know the ghost students. Can the minister tell us today
the names of those schools and the names of the persons who withdrew that money. Because by my math, if you are sending 16,000 shillings as capitation, then the country has lost almost 1 billion shillings in that financial year alone from these GO students. So who are these people who are withdrawing this money? Ndũmĩrĩri-inĩ yake Ogamba oigĩte mĩhang'o ĩyo no ĩrathiĩ na mbere na thirikari nĩ ĩkũhithũria marĩtwa ma mathukuru macio wona marĩkia gũthũrimwo. Minista ũcio egũcokagia ciũria cia kĩng'ang'a-inĩ mbere ya mbunge ya Senate. That exercise is ongoing. We have done 75% of it. We have about 25% to go. And those anomalies are now being discovered. So what I would urge is that we will not be able to give you the full analysis as we speak until we complete. But once we complete, we will analyze, for example, if resources were sent to a bank for school X, we'll have to find out who signed for those resources from that bank, and action will be taken because that's criminal. That is the reason why we are doing this verification, in order for us to be able to know for sure how many students do we have, how many learners do we have in each stage. Na tũrero ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ arutani a yunivasĩtĩ cia mũingĩ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra ngwatanĩro yao ya UASU moigĩte matikũnina mũgomo wao nginyagia thirikari ĩhingie ũiguano wao. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Constantine Wesonga oigĩte marĩhorera wona maneo mũigana wa ciringi bilioni 7.9 iria makoretwo makĩrandwo na thirikari. Amwe na ũguo oigĩte matiramakio nĩ thirikari kũguthũka igoti-inĩ ĩkĩenda mũgomo ũcio ũteanĩrio, akiuga arĩ marĩ na ũira mũiganu wa gũtetera mũgomo wao. Oigĩte nĩ magathiĩ igoti-inĩ tarĩki 6 mweri-inĩ ũtũrũ wa 10 gũcaria mwerekera makĩria wa igoti. Ekwaragia na andĩki a mohoro arĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. The court directed SRC to work together with IPCCF, Ministry of Education and National Treasury to make provision for additional budget allocation necessary for implementation of the CBA. Did you hear the court telling them to do it? And is audit a function of SRC? I checked the law this morning and I read Article 230. Audit is not a function of SRC. Na tũrero ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ kambuni ya Royal Media Services ĩrĩ ngwatanĩro na kambuni ya Zizi Africa nĩ gũtabania ciikaro 4 cia gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Ciikaro icio ikambĩrĩria tarĩki 13 mweri-inĩ ũtũrũ wa 10 ikĩrĩ hamwe maobitha a thirikari, atongoria a ikundi cia mũingĩ hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mohoro kambuni-inĩ ya Royal Media Services Linus Kaikai oigĩte hĩndĩ ya ciikaro icio mũingĩ arĩa nĩ hamwe na aciari nĩo makaheo mweke mũnene wa kũria ciũria ciĩgiĩ mũtaratara ũcio mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Mũciĩ watu ginotana. Tũmũrĩke ciĩgiĩ wonjoria kũrĩa bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo gũthagania kĩgomano kĩa wonjoria kĩa mabũrũri ma irathĩro na mũhuro wa Afrika nĩkĩo COMESA. Kũringana na minista wa wonjoria na iganda bũrũri-inĩ Lee Mayan Kinyanjui, kĩgomano kĩu gĩkambĩrĩria tarĩki 7 nginya tarĩki 9 mweri-inĩ ũtũrũ wa 10. Na hĩndĩ ya kĩgomano kĩu gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, President William Ruto nĩatanyĩtwo gũkaiũkia ũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo ya COMESA. Atoria mwandĩki witũ Jathane Kamau aratumenyithia. Atongoria kuma ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa irathĩro na mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika COMESA nĩ matanyĩtwo gũkorwo na kĩgomano gũkũ Nairobi gatagatĩ ga tarĩki 7 na 9 mweri ũyũ wa 10. Kĩgomano kĩu gĩtanyĩtwo kũruta mweke wa kwarĩrĩria njĩra cia kũgacĩrithia ũtonga na wonjoria wa mabũrũri ma memba ngwatanĩro ĩno. Kwa ihinda rĩa mbere mũtongoria wa bũrũri wa Kenya Mũgathe Ndagĩtarĩ William Ruto atanyĩtwo kuoya matamu ta mũikarĩri gĩtĩ wa COMESA kuma kwĩ Ndagĩtarĩ Salva Kiir wa Sudan ya mũhuro. Kũringana na minista wa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Lee Kinyanjui augĩte ũyũ nĩ mweke wa mwanya wa ũkũria na kũgacĩrithia thirito ya mabũrũri a memba COMESA, kũmanyitithania kĩwonjoria na kuonereria wonjoria mĩeke ĩrĩa ĩkuo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, oro hamwe na kũhingũra mĩhaka gatagatĩ ka mabũrũri maya nĩguo kuonjorithia kũhĩtũkĩra ũiguithanio wa AfCFTA. Kenya will be assuming the chairmanship of the COMESA, and President William Ruto will now become the new chairman of the COMESA. Again, championing Africa trade, because AfCFTA is actually a culmination of SADC and all these other trading blocks put together. And I am sure through this, again, Kenya's voice within the trade circles is going to be up there. Kũringana na minista Kinyanjui, mũciĩ wa Nairobi ũcagũrĩtwo kũgomania kĩmũcemanio ũyũ kuma na gũkorwo na ikĩro njega cia wonjoria na ũkinyanĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Nĩ acokete akauga mũciĩ wa Nairobi wĩna ngumo njega ta mũciĩ wa makambuni manene thĩinĩ wa thĩ, na kambuni nene cia kĩgĩna maũndũ marĩa matũmaga bũrũri wa Kenya wonekane ta kĩgucĩrĩria kĩa ũigithia. I think there is a need, and a very urgent need, for intra-Africa conversation around trade. But what is the hindrance? So we don't have direct lines. If you want
want to drive from here to Kinshasa, you can't. But across the whole Europe, there's interconnectivity, both road, rail and air. Kĩgomano gĩa COMESA kĩa mwaka ũyũ gĩtanyĩtwo gũkorwo arĩ ngathĩ ya bata kuonania umithio ũyũ na kũgucĩria onjoria makĩria kuma honge itiganĩte. Ngeri Fotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũthiĩ Nyandarua kũrĩa mũingĩ wa kũrĩa Gĩthabai Kinangofu Nyandarua ũrenda thirikari ya gĩcigo kĩu kũrĩkia tabarĩra iria ciambĩkĩtwo mwaka mũthiru wa kĩgĩna mbere ya kwambĩka ingĩ njerũ. Aikari acio moigĩte tabarĩra nyingĩ cia waki wa barabara na ũtambia wa maĩ itirĩ ciagomana wega ona thengia gũkorwo ithukĩirwo kĩgĩna harĩ bajeti. Marĩte hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũngania mawoni kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu, aminista hamwe na maobitha angĩ thirikari-inĩ ya gavana Kĩarie Badilisha magĩkinyia. Simon Ngũreno ya mwandĩki witũ kũrĩa Kinangofu Nyandarua. Kanitha-inĩ wa AIC Gĩthabai mwena wa Kinangofu nĩkuo mũingĩ ũrekinyĩtie nĩguo kũheana mawoni mao megiĩ tabarĩra citiganĩte cia ũkũria iria citanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Na concern itũ nĩ korwo no tũrorerwo boreholes icio nĩgetha ihote gũserve andũ arĩa twĩnao itũra rĩa Gĩthabai, na nĩtũheana mathĩna marĩa megiĩ bodies icio cierĩ, na nĩtwakenera ũrĩa mawaziri aitũ matwĩra nĩ tondũ nĩmatuonia atĩ thirikari nĩ concerned na nĩ ĩrutĩire gũtũteithia. Gĩikaro-inĩ kĩu kĩa mwanya gavana Kĩarie Badilisha kũhĩtũkĩra arũgamĩrĩri a honge citiganĩte nĩ aratarĩirie mĩbango ĩrĩa yarĩ nayo ya tabarĩra cia ũkũria arĩ thutha wa gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ. Nĩ manjĩra barabara ciganona iria mangĩenda mũno mone igĩthondekwo. Nĩ manjĩra ũhoro wĩgiĩ matawa marĩa tukoretwo twinamo no nĩ makoretwo makĩhora nĩ tondũ kĩndũ nĩ gĩthũkaga, na nĩ ndathiĩ ndĩna list ya matawa mau na nĩ tũgũka kũmathondeka. Mũbango ũrĩa thirikari ĩkoretwo naguo nĩ wa gũthiĩ na mbere na improve kana gũthondeka breed cia ng'ombe cia Nyandarua. Na nyumba hapo ilichomeka na walikuwa wananchi wanauliza vile serikali inaweza saidia hiyo nyumba ikuwe repaired, na tumeongea na tukawaelezea vile iko, tukawaambia kuna supplementary budget inakuja. Arũgamĩrĩri acio matongoretio nĩ Cecilia Kĩrĩra wa barabara, Agnes Njuje wa gĩthomo hamwe na Samuel Mogo wa maĩ nĩ matarĩirie mũingĩ mũbango wa wĩra ũrĩa thirikari ya kaunti ĩtanyĩte gũkinyanĩria. Cikaro ta icio cigĩtanywo gũtambio guothe kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ twakorwo na ihinda rĩa kwaranĩria wega na ndamera rĩrĩa tũrathondeka barabara, macini cia gũthondeka barabara ti nyingĩ, no nĩ tũkoragwo tũgaĩte itũra rĩa Nyandarua kana Nyandarua kaunti tũkamĩgaya maita matano. Arimũ aya nĩ matrainĩtwo mena in service courses na nĩ andũ mena experience nene mũno, na ingĩ nĩ kũritaya marathi kũritaya. Na senate kiuga mafutwo nĩ ũndũ mũru mũno tondũ nĩ arimũ arĩa mathomithirie nginya andũ arĩa matuĩkĩte ta ithuĩ ta mawaziri. Nĩ ũndũ wa mathĩna macio ma maĩ gũkũ Gĩthabai nĩ arehete project ya FLOCA, Financing Locally Led Climate Action, ĩrĩa nyitanĩire county government ya Nyandarua na World Bank ya 11.5 million. Ngeri Fotara Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Mũthia thirikari nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri nĩguo kũnyihia ngarama ya ũtũũrĩre ĩthiĩte na mbere kwatĩrĩria Kenya, na thirikari ĩheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ oro rĩrĩa Kenya makoretwo magĩtetia magoti ma igũrũ marĩa mahatĩkĩte biacara hamwe na thogora indo cia kĩmũthingi ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrick Njoroge aratarĩria. Nĩ makaya ma ahũri biacara thoko-inĩ ya Kawangware kaunti-inĩ ya Nairobi magĩteta nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũũrĩre kahinda-inĩ ka mĩaka 3 rungu rwa wathani wa President Ruto. Kũringana na Gamburi Arimũ Ngaina ũrĩa nĩ mũhũri wa biacara thoko-inĩ ya Kawangware, aratarĩria ũrĩa thogora wa mũtũũrĩre ũthiĩte na mbere na kũritũha, kuona thogora wa indo nĩ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩnene. Tuge ti mũhũthũ gũtweci thutha twarĩ hau kabere, no gakĩtũmĩte indo ciongereke igĩthagwo mbeca na taxes. Kwa tũngĩbara jinjo ĩno rĩ kĩota wa 70 thaici ĩkĩte 120. Tuge gosi kwa tauko magari mato tatena na Uganda. Tuge kwa magari mato aneke ni igoti gĩthio kũrĩa rĩrekate. Yani kinya kwa nambe na thogora wa gũrũ. Na gĩrĩa kũgwa. Aiko kia kitu gĩtheci ya hapa itia sokora. Ya hapa nĩ kia haipa. Muto wa kate. Muto polito. Athiĩte na mbere na kuga agũri mathiĩte na mbere na kũnyiha. Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ahũri biacara angĩ kũhinga ibanda ciao.
Yakuya ati ibada nyingi andũ gwĩka atĩ andũ aingĩ nĩ kũhiga mahigĩte ibanda ciao. Rĩu ũkona atĩ ũrĩa wendagia mũthenya wa thoko nĩ eka atĩa? Eko tũmĩ gũkũ thoko ĩkorwo ya Tuesday na Friday mũno. Ĩroka yani andũ moka manyihĩte hapo harĩ tondũ andũ mathiĩ mahiga ibanda maticoka. Maũndũ ti ngũrani kũrĩ Hannah Njeri akiuga thogora wa indo ũrambatĩra kumana na kuongerereka kwa magoti, ũndũ ũrĩa ũrahotomia thogora ya indo gũkũ thogora wa maguta ũkĩambatĩra, ũndũ ũrĩa ũratũma ona arĩa mamarehagĩra indo mongerere bei. Mbeca nĩcio gũtakĩrĩ agũri ũrĩa ũrakĩgũra ũmũthĩ rũciũ ndagakĩgũra agatĩrĩria magoti marakĩhinyĩrĩria tondũ maguta marongerera kũringana na meciria mao ũrĩa mekwenda. Gwatuka nĩ mongereire maguta nginya ngari iria itũkuagĩra ikagĩa na goro, nginya arĩa maratũrehera indo thoko tũgũre nacio ikagĩa na goro. Ona thengia wa ũguo mahoete thirikari kũnyihia magoti marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũgacĩrithia biacara na gũcokereria biacara iria cihingĩtwo. Thirikari ĩngĩenda gũteithia mwana biacara, ĩteithie mũndũ wothe ũrenda kwĩrũgamia, egũithie magoti egũnyihie mothe nĩgetha kĩndũ gĩkinya mũndũ wa thoko ndagĩkinya mwana biacara ikinye akorwo ndahota kwamũra. Ngĩribotera Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 16. Riboti ĩyo ya Njoroge nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ.